Triza Patrick reke njikare nayo tumaniririe rugendo-ini ruru Kamau wa Mahinda ona ndingeririkana kwariri Sami wa Karura ka Munyaka ona ndagika eno ndina ndawa cia minyo moko na guria kuna mwena wa 22488 ndierega kunywa ndawa cia minyo no ni ciendagio muno barabara na ndire ndagura ndahetwo tene thiete thibitari ucio ni John wa Macharia kuma Kariaini. Eric Munene ndanywite mieri 3 mihituku Mureithi wake yaraugerega November riu ndio ni November ya mwaka uriku njirega kunywa ndawa cia minyo ndi class 7 na ndi form 3 ni Jerry ni Jenga kuma miti mingi ogenake akauga wa Monica wa Kariobangi South mauaji arauga wenderega kunywa ndawa cia minyo November date 2 ni Karo kuma Bathi Kirinyaga County. Lucy Calebs siku ya mwisho ni July 15 July ya mwaka uriku Lucy ogenake arauga nie ona diore isamaga Bro Favor Mkenya arauga guku mai mahio na we mwene endagia ndawa cia minyo wakienderia andu ni unyuaga ugerauga miaka 3 mihituku Ngoge wa Mureithi arauga Njambi ni nyuaga ndawa cia minyo o thutha wa mieri 3 na ndirerora ndi Kajuku mwena wa Kamwangi. Baba Kerisho arauga class 2 nyuaga kanuthu tondu ndu cio ndonire wi mwega we uthie gure ndawa cia minyo. Team Cash njiregete mieri 2 mithiru yes niguo arauga. Jane Murani arauga airega kunywa ndawa cia minyo mwaka muhetuku. Ben Rotich ona ndingeririkana na andu anga matinywa ndawa cia minyo ungerauga airega kunywa ndawa cia minyo class 3 uhoro munene nake he mundu ngidirona haha Kenya ndikira aranjira erega kunywa ni Ngigi Kieni Isaac Ngigi Kieni ambassador erega kunywa ndawa cia minyo mieri 3 mithiru. Ni ndakenio muno ni ndereti yanyu ya umuthi ndake director wakwa ugwitwo Kevu anjire erega kunywa riria ciaheanagwo kwa thukuru primary riu niturakimenya andu ratuikaranagia nao matinywa ndawa cia minyo. Kenya Jiwa sign language aranjira ni guthi kumenya kwao ciendagio kuma muthe ngwiciria riu umuthe studio no nie no nie nyuite ndawa cia minyo tamakamuriria andu ande nao mati okore andu ande nao matinyuaga ndawa cia minyo ona ndirarigwo ndirikarania na andu mahana atia. Jimmy wa Tours aranjira erega kunywa ndawa cia minyo miaka 6 mithiru. Ni mwangenia muno umuthi nake mundu ugwitwo Lucy Gaitho kuma kuria mwena wa Kahawa West erega mwaka muthiru kunywa ndawa cia minyo. Andu manyua ndawa cia minyo ni thengio muno ni gwitikira kwaraniria na ithue muthenya wa umuthi na ni thengio muno ni gutwandikira ndumiriri cianyu tiga tukimenyaga ugima witu wa mwiri wikairi atia. Hau niho tugutirihira umuthi mohoro maitu ma Inoro hwaini. Ngai amuhe thayo na Ngai amurarie wega amuhe tuko wihiro ni irathimo na mwaka mweru ndiramuhoeire o ira ukoro mwaka wihiro ni irathimo na mirango ihinguke pio tukigia atia andu magiano tuko mwega ni njitagwo Njambi wa Njao mutauri wakwa na njira ya ciiko etagwo Stanley Kenyanjui.